Monanio-inĩ ma wonjoria marĩa maratabanĩirio mwena wa Kikuyu kauntĩ-inĩ ya Kiambu mararehire hamwe sekta cia gũthondeka indo na kũheana motungata matiganĩte. Muoroto wao warĩ gũcenjania meciria ma ũhũri wa biacara, gũkũrania, gwetha thoko ya indo ciao na kuonania indo ngũrani. Onjoria aya no marakaya nĩ ũrĩa biacara ciao ithiĩte thĩ, ikaya rĩrĩa rĩkoretwo sekta-inĩ itiganĩte. Twĩna business expo ya mbere thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩgetha tũke tũrehe biacara ciothe cia Gĩkũyũ thĩinĩ wa handũ hamwe, andũ moke ma interact mamenye nĩkĩ njĩkaga, nĩkĩ ũcio ũngĩ ekaga, nĩgetha tũ create awareness, nĩgetha ngiuma harĩa nyumaga okorwo nĩ harĩa njikaraga handũ fulani, nĩ ngũmenya handũ fulani Gĩkũyũ hena biacara ĩkagwo ũũ na no hote gũthiĩ kũgũra na biacara ũcio nĩ ĩgũkũra. Ũngĩheo rũni rwa startup tondũ rĩngĩ nĩ marabia rĩngĩ no ũtuĩke defaulter. Mamwe ma marĩa maratetio nĩmo arĩ mawatho maritũ marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari nene na cia kauntĩ megiĩ wonjoria, andũ kuma nja wa bũrũri gwĩtĩkĩrio kũrehe indo o ta ciao na thogora wa thĩ, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ maingĩ. Thoko citũ cia matumbĩ na cia nyama nĩ ituĩkĩte infiltrated mũno nĩ andũ a na nja. We have so many products coming from out of the country that are cheaper. Koguo igoka kũhũra na indo iria arĩmi aitũ mara produce gũkũ. Onjoria aya nĩmendekithĩtie njĩra iria mena mwĩhoko atĩ cingĩrũmĩrĩrwo no makorwo na rũciũ rwega, makiuga atĩ thirikari ĩngĩrutĩra na ĩkorwo na wendi mwega, barabara iria irikĩtie Akenya makaya-inĩ ma wagi wa mbeca no irũngwo. Mũndũ angĩkorwo na business yake kana idea nayo no ĩtwarwo thĩinĩ wa incubation, yarorwo kana nĩ viable ĩgatwarĩrwo thĩ finance sector arĩa mekũhota kũmĩ finance nĩgetha biacara ĩ boostwo na yũkĩre. Koguo kĩrĩa ingĩũria thirikari korwo no mahote kũ control, tũtirauga itikaingĩre, but make it difficult indo ici gũka kũingĩra, and also support our customers, support kambuni ici irendia ngũkũ, support andũ arĩa marathondeka irio nĩgetha cost ĩthiĩ thĩ na ĩhote gũkinyĩra mũrĩmi ũrĩa nĩgetha nake ahote gũkorwo nĩ arathondeka kanyamũ kega. Onjoria maugĩte harĩ bata andũ ethĩ kũnyitĩrĩrwo makĩenda gũkinyanĩria iroto ciao cia kwambĩrĩria biacara itiganĩte, kuona ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra hũthũ ya kũrũa na wagi wa mawĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.